Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria imoni tewano siana sianjito nyemweine todo kwina thina munene utomererio ni kolodo umuthaitha enama uguo theru na wendani negetha bara yokira muhotanire ciana cianyu umireria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Tondu wa mero iyo ile ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imbonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondu nĩguo
akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro.
tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
jae no mumiui no ngai yakwa we ndakikaga twiguithie imbere ya ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire. Nitwamunyita ugeni muthikiriria na mwiroreri murata mwende we wa Theophilus TV arumiriri aito online Theophilus online twamunyita ugeni hwaine wa umuthi tukimurehera kigoco ni tondu kigoco ni cirio cia Ngai riu ni twagikunyita ugeni we wi online wigwe ni twakunyita ugeni muno we wi TV ni twakunyita ugeni muno nyitanira hamwe na ithuĩ riu tugoce na twambararie Ngai ndagika iria gututeithia reke aituhoe. Mwathani Ngai ithe witũ muthamaki mwene hinya wothe ni twagutia na twakwambararia ni thengio ni tondu wa kuona ari wega Mwathani utuhe mweke wa gukugocera TV-ini ino ona mweke wa gukugocera thiini wa online Mwathani twahoya Mwathani utuhe kiambiriria gitagati na kirikiro kiega twarana hamwe na ithuĩ muthamaki uri tha rathima muthikiriria na mwiroreri na rugoco rwitu rwetikirika niwe thiini wa ritwa ria Jesu twagikuhoya korwo wi hamwe na ithuĩ riu tukiambiriria no twarane na ithuĩ nginya riria turirikia na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mutheru twahoya twetikie na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Aya. Ati gukunduraga njetagirira Mwathani Mũrĩithi mwega Jesu ria honoki yegukunduraga Mwathani Mũrĩithi mwega Jesu ria honoki na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Gatikaniria gatagatĩ-inĩ karaika thie Mũrĩithi Jesu ria honoki gatikaniria karaika thie Mũrĩithi Jesu ria honoki niĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Koima iguru eno thamaki na riri atogoretio ni mbũtũ nene ya koima iguru na riri atogoretio ni mbũtũ nene ya na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nekajariria na ciugo njega cia wendo njĩre hurũka mwana wakwa nyende nekajariria cia wendo njĩre hurũka mwana wakwa nyende na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Rĩu ndĩmuonaga na maitho rĩ kũraya no mũthenya ũcio ngamuonana ndĩ mũgeni rĩu ndĩmuonaga na maitho rĩ kũraya no mũthenya ũcio ngamuonana ndĩ mũgeni na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka rĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Wapi shangwe kwa Yesu?
Bararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Mbere ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe, wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ni Daudi wa mwamũrĩire ũthamaki arĩ rũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi. Nĩmũthũnĩria nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa narĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma, ena ruo rĩingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, weheria kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penino. Nĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩngũgũtegera ngatho ngũhake, na mĩromo ya kanua gakakwa, ũndũ ĩnjũrũĩte ũkahotana, nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacirimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ngũgocage kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kaũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia kũiguage na njathĩkage, nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage ngwĩtage ũgetĩka. Ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ndũngĩtiga ngwĩhokire, ndũngĩtiga ngwetereire, tondũ wehoko nĩrĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩndaigania. Ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wacigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
tana waerikana Koyoya neiromo negutaitha Luciakwa cianyona Nisikajuria Kayuro kagira Ndibeitene Ndienda toire tana waerikana Koyoya neiromo negutaitha Luciakwa cianyona Nisikajuria Kayuro kagira Ndibeitene Nikanigerighaniro Gucoka Wadirikanire Kuhani wega Emmanueli wa Ngai Niũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kuhani wega Namo mathaithana marĩa Ndanathaithana Ũngĩenda ũnyonie Kĩmenyithia gĩaku We ndũrĩ waroria Ũthiũ na kũngĩ Koguo ndianatuĩka kĩrigarĩ Nĩkĩo ndigĩriganĩrwo Gucoka Wadirikanĩire Kuhani wega Emmanueli wa Ngai Niũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ngai Nikũthũrũria kũingĩ Ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina Na ndirĩ ndanoga nĩgũkũmatha Nawe Jehova njire ũkĩndirika Nĩkĩo ndingĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ndingĩriganĩrwo niĩ Tembea Yesu cheza Tembea Yesu cheza Rũgĩra Mwathani Hĩndĩ nja-inĩ ciaku Ngai Nĩkũgoca mũthamaki Ũrĩa Baba wĩkĩte Marĩko makũgegania Igongona rĩrĩa ngũruta Rĩtĩkĩrĩka rĩre Tondũ rĩatĩkĩrĩka Indo ciothe nĩikũnyene Ũnĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩho Ũnĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩhocaga Rĩrĩa mũthiro wokire Nĩ waithire mweũ Ũkĩũtua matigari Nĩgetha kũhotithanie Ĩrĩ kũgocaga rũcinĩ Na kũingĩra kwĩ mĩaraho Ona riũa rĩgĩthũa Ona ũtukũ Ũnĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩho Ũnĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu ndĩrĩhocaga Ĩrĩ kũgocaga njonore Arĩa makũnyararĩte Ona ngoro matũragio Nĩ ũhoti na hinya waku Baba ũngĩmahuha Na kũhuka makĩhuka O muoroto rĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho ũũ nĩguo haleluya ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu nĩguo haleluya
Kuria unyenda muno Nowe tu ndiri gocaya Nowe tu Aya Emotiga siria Jehova ndaiguaga kana mũciria ngĩhota kũmũteithia nĩnyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na wĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Mũtigetage nĩkĩ mũkarĩa rũciũ kana mwĩtage nĩgĩa kwĩhumba mĩĩrĩ muoyo nĩ wa bata gũkĩra irio cia kũrĩa na mwĩrĩ gũkĩra nguo cia kwĩhumba haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na wĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Thamaki wa igũrũ na ũthingu wakwa rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ namo macio mangĩ tũkĩragĩrĩrie na ciugo ciaku nĩ cia ma mwathi wakwa haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Nihoya rĩakwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndoima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na wĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene Ihoya rĩakwa baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu tondũ thingu nĩguo thogora muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndoima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na wĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na wĩtoka cigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba yokahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene haleluya Nĩngwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩ ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ũyũ wendo wa Jesũ witũ nĩ wendo gũtũma mũndũ akue ningĩ ũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania nĩkĩo kũina ngoro yakwa nĩ ngoro yakwa ĩkaigua wega
mũhonokia. Ni mũndũ akĩendwo nĩakenaga, akĩendana nĩakenaga, amu ũtigũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ndũkĩrĩkia kũina. Ngoro yakwa nĩra nĩ ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Gũtirĩ tendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo, orona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Aya chezea Yesu, cheza, chezea Yesu, cheza. Aya matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nĩnawoka njĩraga ngoro ĩhorere, ndĩna ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ, magerio maingĩagĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, ndũkĩgerio na igerio ũtehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nowe tu mbeũ ya Ngai na ndũngĩũma. Kandu akarĩaga kwĩrire ndũngĩteithĩka, noko gagoka gũkũ hoya ũteithio, arĩa magũthirĩkanirie nĩ thĩna, no marĩria wonekaga kũ, tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai, no Ngai. Mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ mũmeneku akamwendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Nĩnyonete wendo mũnene ma, ũrĩa itonete ũkĩmbere, wa mũndũ watũire ajethaga, rĩtwa rĩake nĩ mwono, nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire, wake thiĩ ngayo thamaki,
matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Kĩambĩrĩria nĩ kũhera mehia na gũtũra ũmathũrĩte, wendo wa Ngai nĩ gũtũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakeniĩ Ngai ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakeniĩ Ngai ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na kanja na ũtana ndĩgakinya kuo ibataire nĩ gũcirĩrĩrwo no Ngai nĩanjigĩire kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakeniĩ Ngai ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithagia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakeniĩ Ngai ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana. Rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa gũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakeniĩ Ngai ũthamaki matukũ makwa mothe mathĩna ikamaririkana rĩngĩ. Ũngĩenda kĩgoco ta gĩkĩ no ũkĩonire thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai ũka nĩgetha tũinĩre Ngai witũ. Ngai aikagia mĩguĩ yake akahuruja atirurumĩria ma rurumi mbura mbembe ona ma arame mwaki cokacia Ngai wakwa ikone gĩũndũra mũtũro waũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa woyaga maguruma kwa ihenya ngateng'era tũthwaria na mũroma gũteng'era Kũrĩa thĩni nĩwe mũ maoreria na nĩwe ũmakagĩria dawa wao mũrugutĩra kũnĩ kinyanĩru nĩwe ngoya arĩa megiri wanagia na ũndoga mũtoro waũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa woyaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era tũthwaria na mũroma
kumurungu nikawa mwani mutaugukira Yuria kuru madani makumatuma Kaje ngakirira gyaku kaini Nikende tehodora motoro Maoati negodika konino Nido siakwa uwela maguruma Waienda katemera tawarira Tehodora motoro Maoati negodika konino Nido siakwa uwela maguruma Waienda katemera tawarira Wapi shangwe kwa Yesu Aya Niye mwananine wege ikaroga kwa keirige Araikake malito ya kiraya Ikana eko ikoneiga kuru Nagotire itohore kakure Niye beikaraga kegunye ine kiore ore inya Nadamoka irada kia kujokeria Oya nyukoe ogire waire kuo Baba ya kwa kena no sajamukage Nikigocorai gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus njatha-inĩ Ngomongo Niye mũrimũ wa mũmithũko ndũkanahutie kana mũrimũ wa kũhamania waro kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya nĩakandeithia gĩterekei-inĩ kĩa mũtĩ niĩ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya Oya nĩũkũheo nĩwe ũire guo ngoro yakwa kena no canjamũkage Niye oigire wothe ũrĩa ũkamenya atĩ nĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa aracaya ndagaconorithio egũtũũra inagonokio anje niĩ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya niĩ hoya nĩũkũheo nĩwe ũire guo ngoro yakwa kena no canjamũkage Aya wenda kũnyitanĩra na ithuĩ wĩhoro-inĩ ya wa Bishop John Gĩthire wathiĩ kũu nĩ ũgũtuona Niĩ oigire wothe ũrĩa ũkamenya atĩ nĩ wake arĩ muoyaga andũ araya na igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa aracaya ndagaconorithio egũtũũra inagonokio anje niĩ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya Oya nĩũkũheo nĩwe ũire guo ngoro yakwa kena no canjamũkage niĩ ndĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya Oya nĩũkũheo nĩwe ũire guo ngoro yakwa kena no canjamũkage Aya maũndũ marĩa Ngai wananjĩkĩra nĩ maingĩtie niĩ ingĩkũrĩra nakĩ ndoya gĩkombe kĩonokio ngũgoce na thathaie rĩĩtwa rĩaku Ngai wakwa gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ Aya ona gũkorwo arĩ muoyo kĩu nĩ kĩama mũrata wa Ngai Ĩni kũhonokio nĩ Ngai kũu nĩ kĩama na gũtũũrĩrio thingu kĩu nĩ kĩngĩ ndũngĩhota gwĩtũũria na ũũgĩ waku ũgĩte kĩama na weterere kĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩama ũgĩte kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ nĩ kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre gĩkĩ
tharire muoyo wakwa itomboya-inĩ igarĩtie rohanini ndonyerere ũkĩndũgamia wega igũrũ rĩa iga na nginya mũthĩ ndũrĩ wanogio nĩ niĩ gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũngitĩre gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũngitĩre gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũngitĩre nĩ kĩama gĩaku gĩthima kĩa maĩ me muoyo wĩ mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa Daudi nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Jesu witũ oigire ũrĩa ũkanyua maĩ marĩa ũkamũhe ndakanyota orĩ orĩ ngoro-inĩ yake ũrĩ ngarũkaga njũĩ ya maĩ maya maĩ matarĩ moiru Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Pisipa tondũ nĩ kwarĩ kwandĩkĩra rĩndĩ ũkagĩa na nyũmba ya Daudi Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete gũtũra nyuaga maĩ ma gĩthima kĩa Pisipa maĩ matarĩ monjuge ndĩ rũgendo-inĩ werũ-inĩ wa mathĩna ndenjuĩra maĩ tondũ nĩgũthiĩ rũgendo Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Emmanuel Ngai waku wĩna ithuĩ ngũkwĩhokia rĩrĩa rĩotho ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũmũmũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtwendete gwĩtĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrato tarĩ ngĩkoraga ũheani mũtugani kuma mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega ũheani mũtugani kuma mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega hallelujah hallelujah 1 2 3 hallelujah ndugathie haraya mwiroreri na muthikiriria ririkana gũkũ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ tũgĩkũrehera kĩgoco live
ndugathi haraya tukunde tumai ni turacokere. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Jathaini igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tukanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo mwathani tuteithie kuhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩria imũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Jathaini Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ,
me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kũrĩa Shiro nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigwe na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kũmũgoca. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩria imũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũka. Jatha-inĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop John Gĩthirĩ, rĩu tũragĩ kũnyita ũgeni tũthi na mbere kũgoca na kwambararia Ngai. Ririkana rĩu gũshare na kũ-like, na ningĩ ũririkane kwĩra mũrata a Search TV ya Theophilus, nĩ tondũ nĩ tũranyitanĩra nawe hau mĩtambo-inĩ wega. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtuĩka mũrata mwega na wa hakuhĩ. Ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Karibuni tena. Hallelujah. Hallelujah. Paulo andĩkĩire kanitha Filipi, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda na makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro hetũre na wenda wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra. Ũhoro ma mũtarĩ na guoya mũrĩgwatanĩro na mũkĩnyia gĩathĩkaiteng'eria gĩa Mwathani Jesũ amũrute mĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro hetũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra. Korwo gũkwa nĩ umithio wakwa nĩ maciara irio ndĩngĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro hetũre na wenda wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe na rũciaro rũraku rũtũrĩku rũrangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro hetũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro ma na kũrũĩrĩra.
Wonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe. Nĩ tata mũhotia thĩ yothe, mwenda rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Ũranĩmera nĩ njokagia ngatho. Ngwatanĩra wetũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Mwathani muonagia ngoro yakwa. Rĩrĩa ngũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nĩ ngaitwo thakame, akĩhũrwo nĩ ngaitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Ndiona waganu ũingĩ gũkũ thĩ, Ndiona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtooria, thakame ĩna hinya wa gũtooria. Kũina ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Atĩ Mwathani nĩ ũroka, Mwathani acoke. Ndiathiĩra tũinũke gwitũ kwega, andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ, andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Atĩ Danieli athukanĩrĩirwo nĩ anene. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũraika nĩaingĩra mĩrũthi kũnyua, mũraika nĩaingĩra mĩrũthi kũnyua. Atĩ ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Atĩ ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, Ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ, thakame ĩna hinya wa gũtooria, thakame ĩna hinya wa gũtooria. ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Atĩ ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Atĩ ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Atĩ ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Atĩ athuri ũkai, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Atĩ atumia ũkai, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Atĩ atumia ũkai, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Ũkai tũine, ũkai tũine. Ukai tuine, ukai tuine, ukai tuine.
Ngai tuine aire tu Ngai Ngai tuine aire tu Ngai Ngai tuine Ngai tuine Ngai witu Ngai tuine oi ngai niu Ngai tuine Atendero boro iniro e paolo na tira mare koro koro era kwe kikuka e paolo na tira mare koro koro era kwe kikuka Ngai tu muinere Inaro boro iniro e paolo na tira mare koro koro era kwe kikuka Ngai tu muinere Igoro de Amainya Ega kurigana niambera baita nakebeke beomo Eke watake ogaga kurigana niambera baita nakebeke beomo Eke watake Ngai tu muinere Igoro mainyo Ngai tu muinere Igoro mainyo Daudi Wailira Kairwe Batina Kuatiake Yamwele Ijo Okokone Daudi Wailira Kairwe Batina Kuatiake Yamwele Ijo Mateo Sione Daudi Wailira Kairwe Batina Kuatiake Yamwele Ijo Okokone Daudi Yamwele Ijo Ngai tuinire Ngai witu rwimbo nĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo ya Bishop John Gĩthirĩ kũrĩa ũguo YouTube. Modo moradimene, moradime. Moradimene, gerumeka. Ei modo moradimene, moradime. Moradimene, gerumeka. Ei ana mogero kana, momorume. Moradimene, gerumeka. Ei modo moradimene, moradime. Moradimene, gerumeka. Ei ana mogero kana, momorume. Oi kanida moradimene, moradime. Oi kanida moradimene, moradime. Oi naide aradimene, aradime. Aradime ma gerumeka. Geradimene, geradime, gerumeka. Oi geradimene, geradime, gerumeka.
Oyo ne ngai wa magegania Gania oyo ne ngai wa magegania Oine tomo gose ni tondu ni ngai Oyo ne ngai wa magegania Oyo ne ngai wa magegania Oyo ne ngai wa magegania Oine tomo gose ni tondu ni ngai Oyo ne ngai wa magegania Niguo ngai witũ Mogose ni tondu ni ngai Oyo ni ngai wa magegania Oyo ni ngai wa magegania Oyo ni ngai wa magegania Yedena murato tanariaki nakanya joe kamure nata kido kyake oro ikamutiga kina koimane nata kido kyake oro dikera yasaka wero meya kido kyaka kurega buna kurega Ililia natira itutia jira Nyonira jira mwa Akero kemurekia Ikamutia kinako imani Nete kidukia kigoro Nyonira yasaka Wero meya nikidukia Urina buna kuribena Manina monga nyona omeago Igetigira imakania tiade Kaitamiona natamwaki Igiria kwenduma nyona gotheri Manina monga nyona omeago Igetigira imakania tiade Kaitamiona natamwaki Niete kidu kiega kigoro Igiria imasaka Ikwerwo meya nĩkĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ mega Gĩtigũkũoya maingĩ mwathani Akinya gwaku kaheo thũmbĩ andũ nawe tene na tene ndigũkũoya maingĩ mwathani Ndakinya gwaku kaheo thũmbĩ andũ nawe tene na tene Nyendete kĩndũ kĩega kĩgoro
ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩkĩo tũramũhota. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũramũhota. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene ithuĩ. Atĩ tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. atĩ tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩkĩo tũramũhota. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũmũinĩre, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. anake tũmũinĩre, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. ithuĩ tũrĩa Ngai mũnene. Chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza, chezea Yesu cheza. Shaia ia. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgaye, tondũ ngoro ti andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩna. Ũcio nĩ ũgatia arũaira ehokeku, Maitũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩendi ũkũthĩ. Metereire aira arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani, tondũ arĩa mamĩrĩire rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũcio nĩ ũgatia arũaira ehokeku, maitũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩendi ũkũthĩ. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Aya. Atĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akĩĩria kwambata. Atĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akĩĩria kwambata. Atĩ marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, Roho akĩĩria kwambata. Ĩĩ njũthĩrĩirie kabirũ
karathimo rũgaru rwa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata. Matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye rwakirie kwambata. Atĩ matuko maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye rwakirie kwambata. Atĩ njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũgaru rwa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata. Ngai mwathani wa atheru utumĩte iria rĩrĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngai Ngai witũ Ngai mwathani wa atheru gũtirĩ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ũrĩ-inĩ wa Mwathani ũrĩ-inĩ na kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Ngai Ngai witũ Ngai mwathani wa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ndiĩro mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ atanire na wendo na ũkirĩrĩria. Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ atanire na wendo na ũkirĩrĩria. Ngai Ngai witũ Ngai mwathani wa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. tũikarae na ngoro theru tũrĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ-inĩ na kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Ngai Ngai witũ Ngai mwathani wa atheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho.
kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ mbona ũgotiro gũcokerera mbona ũgotiro gũcokerera ndĩra ndungata ciaku cioimagara ni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgotiro gũcokerera Eni Joshua Ngai bara ya ndenea Eni Joanĩrĩrwo wa meo aurĩrĩ na mbangĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa mbona ũgotiro gũcokerera Wĩine kumona ũgotiro gũcokerera Eni ndĩra ndungata ciaku cioimagara Eni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mbona ũgotiro gũcokerera Marĩro rĩakwa ona yũrũkĩra nawe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ kumona ũgotiro gũcokerera wĩine kumona ũgotiro gũcokerera ndĩra ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgotiro gũcokerera Eni rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa ĩtũtwarĩire matiotagwo kumona ũgotiro gũcokerera wĩine kumona ũgotiro gũcokerera ndĩra ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgotiro gũcokerera Mũthenya wa mũthĩ nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ ngithĩrio ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩmũndũ atĩ ngũina rĩmbo rwa gũtooria mũthenya wa mũthĩ nĩũndũ wa ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ ngithĩrio ningĩ akĩhe Roho wake agĩtuĩka kĩmũndũ atĩ nĩandũĩrĩire Mwathani Uijulia tembele yake ndote mukumilia na kosa yalitoa rĩake tondũ we nĩ Ngai atĩ iorĩkwo ũmũthĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩtĩkĩrĩka icio nĩcio kago ciakwa harĩ Mwathani atĩ nĩandũĩrĩire Mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumire na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai no thiananie kũrĩ nduma na rũtarĩ ndandirika ithuĩ watingĩtihĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia atĩ nĩandũĩrĩire Mwathani mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocaye rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona
itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa rĩ mwathani ĩtini andũĩrĩire mwathani Andũĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra Njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie Ngwatagĩra rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai mekuru yothe ya thĩ no thiananie Kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga ithiũrũ atingĩtihĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru ĩtini andũĩrĩire mwathani Andũĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra Njuge atĩ nĩ mbere yake no ndĩmũkumirie ngwatagĩra rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Shagiria Yesu Chezea Yesu Dansia Yesu Haya Rosha Rai Haya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Hallelujah Haya ate Israeli manginya Jorodani makĩringa rũĩ rwa Jorodani ekware na itũũra rĩa Jeriko na rĩithĩirio na rũthingo rũnene na rĩithĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũirũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oye Jehova nĩ arire mũrũ wa Nuni itũũra rĩrĩ rĩrĩanĩte moko-inĩ maku njocokia guoya tũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha tũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka Hinya wa Jehova mũnene wa ita Oye maethiũrũrũka mũthĩ wa mbere wakerĩ wa gatatũ na wa kana wa gatano nginya wa gatandatũ wa mũgwanja Jehova akĩonania wa mũgwanja Jehova akĩonania rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Ni mũtiatiria Jehova ndaigua kana mwĩciria ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova mamwĩtanda kĩigua ningĩ ndakĩmũteithia Haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩno Baba ũkahe muoyo gũtũrania nawe tene ona tene
baraiga muki watho wake na mwathika muria thamaki mwithino na moimathino mugatha makarĩkio thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndaimathĩno Baba ũkahe muoyo gũtũũrania nawe tene ona tene. Baba ndindure ndi muthingu muthingu niguo thogora muoyo thingu nĩ thogora mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩrĩ no ndingĩona ndaimathĩno. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na ndaimathĩno Baba ũkahe muoyo ũtũũranie nawe tene ona tene. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria yaku ĩkinya gĩcocoke ũria nĩarĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũrerio gĩtatũire ndĩmwĩraga gĩthamaki wa igũrũ ũkuĩrĩirie tondũ waremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Rĩrĩa ndokĩte kwanyu nĩ wanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ mũkũhonania ngĩruta wĩra mũingĩ mũkũhonania gĩtangĩiyũkĩra ngoro ngethamia gĩtatũire ndĩmwĩraga thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ waremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Matetekaria arĩa matetekaria makĩo mwaki-inĩ nao arĩa matetekaria mũrane guoyo gĩũkana-inĩ kĩa Baba twakũrania gĩtatũira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ tondũ waremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige. Maithare kũraya na mũthenya ũcio ngamwona ndĩmũgeithie rĩu ndĩmuonaga na maithare kũraya na mũthenya ũcio ngamwona ndĩmũgeithie na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga
Nĩkanjarĩria ciugo njega cia wendo anjĩra hurũka mwana wakwa nyenda Nĩkanjarĩria ciugo njega cia wendo anjĩra hurũka mwana wakwa nyenda na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩkamũtũka rĩera-inĩ Ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa tuma ĩni ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia Ngorwo nĩwe ũngĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia nĩkũigua wega Nakiendana nyekena Amuotiyo kandete kwendwa Wendo esama kwiyuki Mundu akiendwo nyekena Nakiendana nyekena Amuotiyo kandete kwendwa Wendo esama kwiyuki Ngoro yakwa nĩrakena Ngoro yakwa tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũndũ akĩendwo nĩakena akĩendana nĩakena Amuotiyo kandete kwendwo wendo esama kwiyuki Mundu akiendwo nĩakena akiendana nĩakena Amuotiyo kandete kwendwo wendo esama kwiyuki ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo Shangwe na vigeregere kwa na Jonathani Maria mwitwa
akira no reo karirikano akaririkano reo ki eho ule utore ekorikane twa ekajana vanina netweka Daudi etandira totulia nayo Jonadani, Daudi, Oda, Mona, Amu, Tamaki, Akeni, Anedo, Ake, Jonadani, Daudi, Oda, Mona, Amu, Tamaki, Akeni, Anedo, Ake, Nitwagucokeria ngatho mwiroreri na muthikiriria ni tondu uria uthiite na mbere kurumanirira na ithui twi thiini wa kigongona gio Theophilus Church itura ria Njathaini na thiini wa mitambo ya Theophilus TV kuria gutongoragio ni Bishop John Githire tugikurehera kigoco mwaki ni tondu guo nigo Ngai endaga twike ririkana kunyitanagira na ithui ni turikoragwo tugikurehera kigoco giki tugakumia na tukambararia Ngai ni tondu wa mawiko make ma magegania we wi mundu wa goro muno ndukariganirwo ni guthie na mbere kwira murata ati kwina station ye haha yukite kwambararia Ngai yukite kugoca Ngai na kugocithia ritwa riake na ndakwira ni Theophilus TV na thiini wa kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathaini rungu rwa mutungatiri Bishop John Githire ni twagutia Ngai ni tondu uria ukoretwo hamwe na ithui kuma riria mwathani twambiririe rugoco ruru utwaranite na ithui ugatukinyukithia na ugatwika wega mawiko maku ma magegania ni tumonete ni tuonete wi murata wa hakuhi wi murata mwega nikio turathathaia ritwa riaku tugakwira ni wagiriire riu mwathani twakwihokera mwirori na muthikiriria twakwihokera mabataro make muthamaki mwega ona ithui undu umwe muthamaki mwega o hamwe na ndungata yaku Bishop John Githire uria mwathani urutite wira munene gutigirira ati tabarire no rirakinyira andu aku gutigirira ati rugoco ru rirakinyira andu aku gukuhi na kuraya amukira ugociriri na gitio ukimurathima ukimukinyukithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo onake mwiroreri mwathani na mundu wothe unyitanire hamwe na ithui ethui cia gukuhi thi cia kuraya uromukinyiria wega no tugi waku na ni tondu wa mweke ucio wa gukugoca na gukwambararia urotura umuririkanite urotura umwikite wega mawiko maku ni ma magegania Ngai tuteithie gutura tukwendete na gutura tugucokagiria ngatho ni twagutia na twakwambiriria ni tondu wagiriire ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akurathime tucamanie kiumia giukite tabarira-ini ino ya kigoco kanitha-ini wa Theophilus Church itura-ini ya Njathaini na mitambo-ini ya Theophilus Church na online members inyuothe turinyitanagĩra na inyuĩ tugoka tukagoca na tukambararia Ngai. God bless you. We wa bata. Theophilus TV, murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Njathaini igongona-ini ritu ria mahoya ma o mweri nimo monthly prayers nitwakwambararia muno mwathani uyu
nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Yekimwerira Yehova mandiwe igũrũ nĩkuwereirie tondũ ũremi wanyu thindimoe ĩrakaya igũrũ nĩmĩige. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio
no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.